Kwa ihinda iraya mwana wa kahĩĩ akoretwo atiganĩirio bũrũri-inĩ wa Gĩkũyũ kuona kambĩini nyingĩ ikoretwo ikirongoreria kubacĩrĩra mwana wa kairĩtu. Na ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra tũhĩĩ Gĩkũyũ-inĩ, athuri a kĩama nĩ magomanĩtie gĩikaro na anake arĩa maragimarire nĩguo gũcokia rũĩ mũkaro. Munini wa County Commissioner wa Maragwa Alex Mukindia arĩ wa mbere gũikia ndahi ya ũrĩa ikundi njĩkĩrĩre mũkana iracema anake anini nĩguo kũmaingĩria hũra-inĩ wao. Hata baada ya leo kutoka tumehimiza kwamba wazazi wajue hao watu ambao walikuwa na vijana wao, washirikiane na wazee wa Kikuyu wa kiama ili hiyo discipline ambao watoto wameelimishwa iendelee hata kutoka saa hii. Mũikarĩri gĩtĩ wa ndundu ya Irua Murang'a Kamande wa Muri akiuga aciari marĩ na mwĩhoko na athuri gũkorwo makĩrũnga icũrĩ cia mwana wa kahĩĩ, amu marua marĩa maratongorio nĩ athuri marathiĩ na mbere makĩongererekaga. No athuri mona thĩna ũcio kana hena mwanya ũcio nĩ manyitanire gũkũ Murang'a gwitũ na tũkĩambĩrĩria na nĩ tũsapotetwo nĩ community nĩkĩorona namba itũ ithiĩte kĩambatagira. Kamande nĩ augĩte kũrĩ na kĩeha amu ciana cia tũhĩĩ tũrĩa tũrarerwo nĩ aciari atumia nĩ tũrate makinya harĩ mĩikarĩre. Mwana ũcio oigaga nĩ egũthiĩ arutwo hĩ ũrimũ na wana. Nĩ andũ aingĩ mũno maruĩte na ũngĩthiĩ na makagũrana kwa mĩciĩ maiyũirie wana na ũrimũ na nĩ aru. Kĩaria wa Combou nĩwe wĩhokeirwo mũthĩgi wa ũtongoria nĩ athuri kaunti-inĩ ya Murang'a na nĩ atarĩirie ũrĩa anake makĩrua mabatie gũtabanĩrio igongona rĩa ithemba makinya mũciĩ. Tũkĩmerĩte atĩrĩrĩ, ũhoro wa airĩtu mĩrĩo yao nĩ ũthingu kũrĩ Ngai na nĩ megiĩ gũkorwo ciana icio ciĩna ũthingu ũcio, cigĩte ũthingu ũcio kinya hĩndĩ ĩrĩa tũkũmekĩra magongona macio mangĩ mathiĩ mũndũ akĩonekere no ũthingu ũcio nĩ Ngai, athiĩ ethe mũirĩtu nake mũthingu take na macoke matuĩke rĩu tũkwambĩrĩria igongona rĩa ũgũrani. Athuri aya nĩ maugĩte atĩ mũbango ũyũ wa gũcokia rũĩ mũkaro ũgũtabanio guothe bũrũri-inĩ harĩa Gĩkũyũ kĩarũma. Athuri aya nĩ maugĩte matirĩ na mbara o yothe na makanitha na kũria maheo mweke wa kũruta wĩra wao. Kwĩragwo kĩrĩra kĩhoyagwo wanaruithia na nĩkĩo athuri aya a kĩama mehotorete gũtigĩrĩra nĩ macokia rũĩ mũkaro na njĩra ya kũgimaria ihĩ na gũcitua ciumĩri na njĩra ya Ũgĩkũyũ na nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ona marĩkia kuma nja nĩ magũkorwo makĩrũmĩrĩrwo nĩ atarani kana atiri arĩa magũkorwo makĩmarũnga na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.